anie ngeka te umenye ningwenda utige guthima wira wendo na kaiyuri unyinagia gicande atia ta mwana wa ndigwa kana kari wenda ciarirwo unyamaragie ikiraru waruthiraga tukana wake taruru waregeire ngoro ruriro kirindi atoma dore kwiciragia na riri karenda ndageria kuhura thimu nioyaga henda ciria kwethe na marimu anyire na ciande rendo hoe thaa ici Asamido akonwa njigore hari uri ndakwihoya uhe korabu Ndĩriragĩria kĩhiki kĩega gĩtungu wete kĩnanda wega kamathire cia kayole wĩna gĩthaku mwana kĩũa mbure kiura ũkuĩte gũkua na njongerera ũkuĩte gũkua na njongerera ndĩgire gũikara wega cira mĩcamanio makwa ndĩage na kanyua wega ngoro yakwa nĩ igũrũ nĩ gĩaga mwao ina kihiki gĩtungu nĩyo thakame yakwa ceraceraga wega nĩyo thakame yakwa ceraceraga wega tahutia hatarĩ ngita amiruri anjũririe nĩkĩ nyendeire hike tungu ngĩmwĩra njogu ndĩngĩikara gathaka kanini ngĩmwĩra ndiendaga mũndũ ũrorĩra mĩrĩngĩti-inĩ gĩthaka kĩnene kĩhũthagĩria mũrĩmi wĩra kĩhana ũguo. Yes, karibu sana mwĩroreri wa Gĩikaro na Wambui oro hamwe na Victoria Waititu. Ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni na of course nĩ wakĩmenya nĩ mũini. Tũkwenda gũkorwo tũgĩtereta nake ũguo tondũ nĩwe ũrauga kũrĩa ũguo mũtambo-inĩ wa TikTok. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu na hau ũguo thutha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Victoria Waititu. Twambe tũmũnyite ũgeni nĩgetha tũmenye ahana atĩa, aumĩte kũ na etagwo ũ, kũhana atĩa? Gũtina ũguo. Ngamba ũgeithie mwĩroreri ũtwĩre wĩtagwo ũ, kwanyu nĩ kũ? Ndagũgeithia mũno we mũrori njĩtagwo Shiraka Junior kana kawe gũciarwo ngaciarwo thĩinĩ wa Nakuru County thauti hane kũndũ gwĩtagwo Kiambogo Race kũu nĩkuo njiarĩirwo ndikanjokere rĩngĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Shiraka Junior kijana ya Nakuru kũndũ gwĩtagwo Kiambogo Race kũu nĩkuo ndaciarĩirwo ngarererwo kũu ngathomera kũu ngakũrĩra kũu ngoka ibuku haca arũme arĩa angĩ yeni Bethi ithuĩ nĩ tũiguaga Kiambogo Race ũguo nĩ kuuga atĩa? Kiambogo Race yarĩ slogan ya Sam Kinuthia na inyuĩ mũkĩoerera reke tuge ndũngĩhũthĩra slogan ya mũndũ mũndũ umagĩra na slogan yake no akiuga umĩte Kiambogo Race guys kũu nĩkuo nyumĩte tondũ rĩtwa rĩu yani Sam Kinuthia tondũ ngwĩciria nĩwe warĩ mũini wa mbere gũtarĩ mũini ũngĩ so mũndũ ũcio no atigire atua Kiambogo Race atanahurũka koguo nĩ kũndũ gwĩtagwo ũguo gĩtagwo Kiambogo Race nĩ Sam Kinuthia wamĩtuire ũguo tondũ wa slogan ya wini wake nawe ũkĩrĩ mũini na niĩ ngĩkĩrĩ o mũini kuma kũu Race ĩyo yeni tondũ ũcio nĩwe the founder yeni na tũhe rĩrĩ hanini twanaigua nyĩmbo cia Sam Kinuthia na Kiambogo tũhe ngumo nini ya Kiambogo gũkoragwo kũhana atĩa? Kiambogo nĩ kwega kuo gũtirĩ thĩna o wothe no menya okire itũra nĩ rĩrĩ ngoma ciakuo nona na gũtirĩ itũra rĩtarĩ ngoma ciakuo so rĩngĩ Kiambogo nĩ ũkuona ta rĩu tũkoragwo tũrĩ aini aingĩ mũno mostly for now tũrĩ aini aingĩ kĩndũ almost 30 gũthiĩ na igũrũ but ũngĩtua kũrora rĩ rĩmwe no wĩyũrie cio tũngiuga nĩ ũrogi tondũ tũrĩ aini aingĩ mũno na Sam Kinuthia arĩ mũndũ individual ũguo no na mũndũ ũcio nĩ ahotete kũrũa na nginya akahota gũkinya another level no tũrĩ aini aingĩ mũno nĩtwĩragia ciũria nyingĩ mũno tukona atĩrĩrĩ gũtirĩ mũini ũngĩ ũthiaga hau nĩkĩ kaĩ gwatigirwo kĩrumi kana nĩ atĩa no menya nĩkĩo ndakora o itũra nĩ rĩrĩ ngoma ciakuo so nĩ kuuga gũtirĩ itũra rĩtarĩ arogi na gũtirĩ itũra rĩtarĩ maũndũ makuo na twĩre atĩ uga Kiambogo kwĩ makĩria aini maigana almost 30 gũthiĩ na igũrũ ndĩ ũmwe wao
na ngwĩciria nĩ kamũini karĩa kanini harĩ ini ciothe nĩ kũu Kĩambogo. Thengia yawe na Sam Kinuthia nũ ũngĩ umĩte Kĩambogo? Aini aingĩ mũno maumĩte Kĩambogo tondũ ta mũndũ ta Mzima Mzima nĩ wa Kĩambogo bado. Gwitũ no kwa Mzima Mzima wa Kameme kũraihu. Okay, rĩu rĩ twĩre atĩrĩrĩ niĩ ngĩkuona rĩ ndakuonire ũkĩina rwĩmbo rwa Sam Kinuthia. Ndiũĩ kana hihi ũmwendete tondũ nĩ wa gũkiuma kwanyu kana nĩ nyĩmbo ciake wendete? Ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia Sam Kinuthia rĩ na nyĩmbo iria ciĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũkũigua cina different nene mũno tondũ nyĩmbo cia Kinuthia nginya thaa ici ciĩ evergreen. So nĩ nyĩmbo yani citithiraga ratha yacio. Rĩngĩ nĩ ũkũina rwĩmbo ũmũthĩ ũguo rũciũ rũtirĩ ratha nĩwona. So nyĩmbo cia Sam Kinuthia na ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu nĩ karũgano yani karũgano kega biũ na karũgano ũngĩthikĩrĩria ũguo nĩguo nĩ ma karũgano kau nĩ kega. So that's why napenda Sam Kinuthia. Which is your favorite from Sam Kinuthia? Favorite as in like song rwĩmbo rũrĩa wendete? Niĩ hatirĩ rwĩmbo rwa Sam Kinuthia thũire. Nyendete ciothe gũtirĩ rwĩmbo nĩ thũire. Ta tũringithĩri rũmwe rũrĩa rũu rũkĩrĩ top. Tũine na gita. Amba ũhutie na kanua. Aniĩ ngeka te ũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthima wĩra wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda ciagĩrĩirwo ũnyamaragie. Nĩ nguga mbu maitũ mĩiguane o Kĩambogo nĩguo ngĩigua ndĩ mathare ndakanorie nĩkĩ ndĩrona kaũmenaga tondũ ndirĩ wabo ndariganĩrwo munye ndigirabu nĩ njore. Hutia na gita. I love you nĩngwendete na Gĩkũyũ ndangio na ndamũkĩra mpenzi wani ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩhĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo. Rĩrĩa wendo wanjĩrĩria kuga ũguo njiguaga ngoro yakwa yanjia gũthũngũtha na gĩtũtũraga na maigua marũthario nginya nĩkĩo waga kũingĩra ndũkaheo muoyo. Wow, rĩu rĩ reke ngũrie wanjirie kũina rĩ? Niĩ ũini wakwa wambirie mwaka wa 2017 hĩndĩ ndandĩkĩtwo wĩra wa kũrĩithia ngũrũwe. Hau nĩho ndambirie kwandĩka tũrwĩmbo twakwa but hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga tũrwĩmbo twa gospel. Koguo wanjirie 2017? Ndanjirie 2017 ndandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngũrũwe handũ hetagwo Keno. Tũrwĩmbo twa gospel wainaga twaku kana twene bado? Ndainaga twakwa tondũ ndambĩtie kwandĩka but ndingĩririkana kĩrĩa ndandĩkaga tondũ ndacokire gwĩkora mwena ũyũ ũngĩ. No ndaumire ũrekondete rwĩmbo rwa gospel? Ndaumire rekondete gospel ona ĩmwe but nĩ harĩ gospel ndakorirwo ndahe brother yakwa. Brother akwa ũcio aunũmĩire onake nĩnyonaga nĩ wa mwena ũcio wa Ngai. Ona baba nĩ pastor by the way. Nĩ wa mwena wa Ngai? Nĩ wa mwena wa Ngai. Na ndigũkiuga ndĩ mwena ũcio ũngĩ mũũru no ndĩ mwena wa gũgĩtara rũrĩrĩ. Okay, we nyĩmbo nĩ cia mataro? Niĩ nĩ cia mataro. Mũndũ angĩkũria rĩ nũ ũcio wakũgucĩrĩirie thĩinĩ wa ũini mũno makĩria nĩgetha tũke rĩu tũmenye nyĩmbo ciaku rĩ nũ ũcio watũmaga wĩigue no nyende kũina? Niĩ ona gĩtũmi kĩa hũre nyĩmbo ciakwa one man guitar ũmũthĩ ũyũ ndagucĩrĩirio nĩ Guitar Salim Junior. Na ũcio nĩ ũmwe wa arĩa matũmĩte nyende music industry mena Sam Kinuthia. Acio no njuge nĩo my role model onakorwo nĩ makĩhurũkire na magĩkoma thayũ. Mama mekwega kuraga nĩguo. Kĩrĩa rĩ nĩ gũtũgweteire nĩ wendete Samido. Nĩguo. Nĩkĩ wendeire Samido? Samido ũngĩtua kũmũrora rĩ mũndũ ũcio akoragwo like yani nĩ mũndũ ũkoragwo na socialize ya andũ. Yani nĩ mũndũ ndarĩ ũndũ nyingĩ na ndarĩ maũndũ maingĩ yani Samido. Tondũ ona nona reke ngwĩre tu just kũrora mũndũ ũguo ũkuona mũndũ ũtarĩ maũndũ. No ũngĩenda kũmenya na mũndũ wĩna ũndũ tu kuma tu ũthiũ nĩ ũkora mũndũ ũcio rĩ ena maũndũ. No Samido like niĩ ona akĩina ũguo tu nĩnyonaga mũthenya ũmwe no ngamũmeet ũguo na tũgeithanie nake. Ngai angĩgateithia na Samido angĩkora ndingĩrega. Ndingĩrega. Ndatheria hau ũguo na wĩyarie. Niĩ Samido angĩkahe collab onokorwo ti thaa ici areke nyambe ndĩrere hanini ũguo. Ingĩgathiĩ nginya handũ ona niĩ nginya level aigue nĩma mũndũ ũcio nĩokĩte na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ ona angĩhe collab ndingĩrega. Ũkĩrerete ũrenda kwĩrera? Nĩ ndĩrerete no rĩu ũramenya ndirĩ ndĩraigana.
tondu expectation ciakwa ni nginya na hau mbere o ta Samido akinyite na kuragwo thabari nini anjagia na ikinya rimwe na ndio ni nginyukitio ikinya riu rimwe mbere riri rimwe already ni wanjitie riri rimwe ni nyanjitie undu rugendo mutire mwacemania na Samido ndi ndacemania nake but kumuna tu just akina mugithi-ini like on handu angorire handu ndamuhingagira stage akiina ni ndamuhingire stage niwe wari Curtain Raiser like ye aine njoke na ni njoke hingi thutha wake ndari thutha wake andu ndia turaruta kawira uguo ni rwimbo ruriku wendete muno rwa Samido ni nyendete nyimbo ciothe cia Samido we nayo urenda ni nyendete ciothe ni na cia Samido ciothe ciendete ciothe tahutirie rwa Samido umuthi ndirenda wi aragani haho iklaru warothiraga tukana wake Taloro waregeire ngoro ruriro ngiriri atoma ndore ngwicirario na riri karenda ndageria kumura thimu nioyaga henda ciria ngwethe na mahinya kanyiria ciake ciria ngwethe na mahinya kanyiria ciake ndiũĩ kana nĩkũhĩtia na nĩkũhĩtĩirie kana nĩ mũndũ ngĩyonire mũthenya ngoro ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe nũngĩndwarire kao ndarĩ mũnini nũngĩndwarire kao tondũ ndarĩ mwana ingawa nilienda mbali nami bado nakupenda ingawa nilienda mbali nami bado nakuenzi Rungi hatari ngita Sami ndoka itare mukenu ici ndeto nĩ mbegũ mĩtheko ici ti ng'ano iria mwatheka tũhĩĩ twitũ twaya kũhuka iroria tũhĩĩ twitũ twĩkũ nĩtũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ ũkarera baba wa twana riu ri ritakinyiria Samido haha ndumiriri niguo mwire kaundu ni Samido wa mbere by the way I love you na nikwendete na ngoro yakwa yothe utetigeirie itetigeirie onaki uri guko wendete mundu urani urenda mundu ta mundu wanyu na ndumugi ni by the way niendete Samido na ndingithura kumumiti ona thaicio ngija ukatuona ndingithura kumumiti no ndakiona hau mbere agikahe collab ri ngakena ni ndirenda uhoe thaici hoya Samido akonwa njigore hari uri ndakwihoya uhe collab okay na nginya agike challenge yake njikira challenge yake iki gitungu itiguo riu njira atiriri nyimbo ina cigana Shiraka Junior nyimbo ni ndabite kuina nyimbo nyingi tondu hari mbodo nyite witagwo wendo nyimbo ciakwa imwe ni cia uria ndiragerera na imwe ni cia kurora maria marakihanika thiini wa society wina rwimbo rwitagwo wendo wendo ndina rwimbo rwitagwo giturenge ndina rwimbo rwitagwo tuguka ndina rwimbo rwitagwo kiumbani ndina rwimbo rwitagwo niki wacokera ndina rwimbo rwitagwo queen yakwa ndina rwimbo rwitagwo muhiki wa muranga ndina kihiki gitungu rwa kanana kihiki gitungu rwa kanana na niruo ona biu kwina kamwene ni gakumira tutanaingira ha kihiki gitungu ri tamba waririe mundu ureina mundu wanaina ciaku ni nyanya rwa kanana niruo ruonania ta rungika wega wire kaundu we wi muini wi hau nja wambe uri ingamba gukorwo kambe gukua ngoro tondu ungiina wina big expectation ni gukua ngoro ati umuthi ndaina haneng'ania ta rucio kana nyine ngie ngari-ini kana thie yani njitagwo magongona manene ngarihwo mbeca nyingi aca na kwiragwo thabari ndayanjagia na ikinya riri riu rimwe ni haria ndanjirie kuina ri ni nginya ni nyingatitwo stage by the way wa kuingui njiritwo ni mundu ndiĩ kuina o handu hetagwo Ruiru bypass nduoi we ugithukia wiguaga nduoi ka nduoi reke njuge atiriri wi muini wa ureyukirite upcoming ri tukona challenges nyingi muno tondu mundu ucio otaria mundu athikagiriria namenya ona mwana angihitia ona hitia atia ri ndahuragwo ni baba aroretio na barabara ahuragwo acokete aroretio na mucii riu handu wa kuhura andoretie na mucii ri arahura andoretie na bara
na thome anyingatite ni tondu tu just ndaini rwimbo rwa gatutura maita matatu gifungo wahenirie nie ndi waku wa maica ngoro yakwa ona riu ahura ngita ngicoka ningi wahenirie nie ndi waku wa oguo ndega gatatu wahenirie nie ndi waku riu ri waini magikaga uguo ndanakigua no ti wega kuingata mundu stage leta umwambie na njira ya hamwe ruga riri aini makiugaga wahenirie wahena agagicokera no nigua thina wari riri ndaina wahenirie nie ndi waku ndarikia gifungo na ndaina chorus wacokera ringi ngita ahura marebe maingia waheni ndacokera ringi gifungo na chorus niki kwari kiuru ni namenya ni tondu ndi ndaroga ringi stage wari na tense so ni ndaigua kaguoya karia nona ringi andu ni mararugama kuina lyrics kiura riu no nginya kambe kora wi muini munini no nginya kambe gatharuka ona so tau ona ringi most no kuina ringi ndathia stage tondu akuriganira ringi ngandika turumbo twakwa thimu-ini ngahura mbica ota kuona tari gathimu ndiathoga haria mbere no ni guthoma urathoma ndiathoma rumbo next ro ngoina ni challenges ya upcoming tukoragwo twinacio okay thengia ya kuingatwo stage ri kana gukirwo ehera nduraina wega ni thina uriku ungi wanahetukira wita upcoming thina ungi wita upcoming ni guthie handu kaimwa stage na ringi uko atete fare yaku gathie haraihu guthie kuna kandu ko stage wini ona kone nyimbo igiri yo ni challenge ingi bado tugeragira challenge ingi ni ati no gathie ukahoya MC stage wini MC yakwa ni uracoka agoka muini ungi akaina ringi ugathie ukoria MC nikite draina akwenda ndagika 10 nguhe ndiragwita orori ugathie hindi na kuma kindu thaa thita ri urakoretwo ni MC thaa 11 rucini ukimuthaitha ukarigwo ati ni ati arenda riu ona thaa icio na uguo ni rita rimwe thia handu kaimwo stage ona thaa icio uguo hana ugathie handu kaimwo stage ni kabidi tondu ndamenyerie nga accept uguo yeni pole okay na riu ri ni hena rwimbo nguiguite wacokera ki ri tatuhutirie rwimbo ru ndikane nguruhutia ha tondu ndarendeirie mundu ni wendirie ndendeirie mundu na kiumbani bado no ndendirie ona ruo na ngiendi rwimbo rwa tuguka kai wendetie ciothe wina ndendirie nyimbo ithatu tu ngitigwo ni cingi 5 koguo ndungihutia ciene icio ndamwendeirie ke ndigane nacio na riu ni ukuga wendeirie u kana ndikwenda kuga ndendeirie u no ti muini munene bado ni mtu wako tu igi yangu tu na riu ri ni kuga na njira nguhi no wandikire mundu rwimbo we ni ha rwimbo ni gukwandikira unginjia ni wenda rwimbo wega ri utauhe thimu njire ndenda kuina kindu kinari ni gukwandikira rwimbo koguo ni witikitie we no wandike rwimbo rwega proper ngwandika rwimbo rwega biu wega biu ni gukwandikira rwimbo ciatigara cigana ugituhutirie rumwe ruria utendetie hari rwimbo rwitagwo Queen yakwa hena rurwa giturenge wendo na utuka wendo ndwariganira ni rwakwa by the way rwimbo rwakwa rwa mbere biu ru ni rwangeri challenges nyingi muno so na rwa muiki wa Murang'a na rwa hiki gitungu riu so citigarite nyimbo 5 okay riu ri niguo reke tuingire hari rwimbo kihiki gitungu niguo kihiki gitungu nakio wagiciria atia kihiki gitungu kana giciria atiriri like tukorora thaa ici arume aingi ona mugaga ati ni nyendaga aiki ga slim kahiju ni nda mundu munoru like ukona andu aya ni marambagurua na njira nene muno andu aya tundu niho ndarorie ndiona reke ngeri kumarehe hakuhi nigetha onao makiigue me mucii niho ndakionire reke nyine aiki a tundu by the way me appreciate sana makenete muno ni kumatetera niwe ni uri kihiki gitungu reke njuge ndikiri no ingigikiona ndingithura no we ungienda riu kihiki muthemba ucio ni wani ndigwa na mutumia akwa ri ahikia mutumia mutungu na Ngai ario matuina itigwetha na ahingirie ihoya riakwa nda mutumia mutungu ekwe kihiki gitungu ame gutie mundu uthuire mugunda muhiju mugunda munoru I mean tondu ndugikija tuhe mugunda ngahande mahiga-ini expect ni kugetha kindu so ingikorwo ndina mugunda muno uguo magetha makwa mari mega na njira atiri rwimbo kihiki gitungu ri urona rwamukiritwo na njira ihana atia ni ngikire rwimbo ruu YouTube by the way ndiari na expectation ati rwimbo rwakwa hari handu rungithie ondarwikiria ni na ngithie no gukundu gwitagwo Joafu ndenderu
ngithii utuku ucio no boroko na views igana rimwe ndikite 5:30 hwaini ukegwatira igana riaku ria njomo igana riakwa ria njomo ndari nario uka thaa 10 cia ruciini but ndakinya nyumba muthenya ungi on Sunday ndakinya nyumba tondu ndakinyire guka ukia ri ngiamba ngikoma ndakoma ri na hindi iyo ndakoretwo ndekirwo challenge ya rwimbo rwakwa ni mundu witagwo Thiong'wani Tambua mundu witagwo Gacugu ka Elephant tiktokers manjikira niho ningiuga ni gukira mathaa ma thaa 4:30 na kuu ri muthenya ri no ndakinya nyumba ruciini niho ndakorire rwimbo rwakwa haiya nirwambitie gutrend rwimbo rwakwa nirwambitie kugia na views nyingi na ngiona haiya hari handu rurathi hwaini ndi Kiambu ri kevå gwitagwo Kuki-ini ri niho ndonire Tony Young anjikira challenge by the way ndietikirie tondu ndietikagia ati muini munene no anjikire challenge hindi iyo nona ni ndaiguire kugwa na ndi kirebu tondu ndonire rwimbo rwakwa runta hindi ĩrĩa wagitikire gutrend rwathi rwimbo rwakwa nirwambia guthii hindi iyo ngiona muthenya uyu ungi nindambia gupostwo ni aini ukona ringi tau ndoni nginya Franco Wasibu gite rwimbo ndaigua rwetwo Kiki Kiga Gĩtungu ngimenya basi rwimbo rwakwa Ngai nirwetikirie so no ndamenye ni rwimbo rwakwa nirwetikira guthii ndie na expectation iyo na ngirwikira YouTube ati haria rwimbo rwakwa ruguthii ndarikaga tu nguga o kuria Ngai ukwenda ruthii ni thina wakwa ucio o kuria rukanyumiriria ukorwo ukenda kuigua rukanjitirira ruwi ni wega ni rwakwa bata ni waheire ihinda ni wahe time njega ya kurushuti ni urahe ihinda rega ndinarwara ndineka atia uraheire mahinda mega mothe ndirashuti rwimbo rwakwa so hau hangi niwe Ngai ndatigira okorwo ukenda kunjitirira niwe naruo ri rwimbo ruru warwina we niwe waikirie ga challenge TikTok kana ni wikirio wakorire wikirio for the first time ndambite ga challenge ga TikTok hau ndainaga ngindi ndereba ni njui kuhura rethi ndingionio njui gubanga ngia ngari nene niri mwago ingĩenda switi ya Kajambia ni ngondereire wĩra-inĩ ndendaga kanjĩta dadi itarĩ baba wao so kanyamũ kau nĩ ndambĩte gwĩkĩra ndagekĩra gwakinya hwainĩ TikTok nĩkeroreirwo nĩ andũ 6,000 ndekĩra thaa 8 na within thaa 2 cia ũtukũ nĩkeroreirwo nĩ andũ kĩndũ 6,000 so ngĩona kanyamũ kau na niĩ kĩndũ ndekĩra kĩndũ TikTok gĩkĩathia mũno 400 no kana gakinyie 6,000 rĩu ũcio nake akĩnjika ithaa rĩa thaa 1 Thiong'o Wani Tambua akĩnjika ithaa rĩa thaa 1 hau ũguo niho ndonire andũ nĩmambia gwĩka challenge nginya ũtukũ ngĩgera TikTok kwĩrorera kana andũ mareka challenge ngiona nĩ maa kaimũ no karathiĩ kahoro igeko theci ũtukũ andũ mareka rũciũ mũthenya gwagĩkĩa rĩu rĩrĩa marakĩona othe hau niho rĩu kambia gagatrendeire ũguo through TikTok na andũ nĩ magĩkangĩte challenge andũ nĩ mekangĩte challenge niĩ nĩ ndĩronire yo rauga ya Tony nĩ nyonete Wanjiru wa Waya Eddie Gathenge ona Karaiku kwĩ hĩndĩ yanjĩkĩrĩire Karaiku TV nĩ yanjĩkĩrĩire channel-inĩ yake okay rĩu rĩ ndakĩnjĩria atĩrĩ thengia ya gwĩkĩrwo challenge rĩ nĩ ũraigua ta he kaũndũ rwĩmbo rwĩkĩte thaa ici gũkinyĩria thaa ici no njuge rwĩmbo rũrũ rwakwa rwarĩ na views nyingĩ rwarĩ na 6.5 mĩaka ĩna 6.5 4 years ago so andũ 3,000 Kenya ng'ima meroreire rwĩmbo rwakwa so within 2 weeks mũthĩ nĩ thikũ 15 ngwĩciria kuma ndeke rwĩmbo YouTube rũrete 20k views 20 rĩa mbere ũguo kũhetũka nginya 10 rũgagũtha mbaũ rũrete kĩbaũ rĩu so ndie na expectation atĩ no rũkinye nginya atĩ nĩ ndauga atĩ nĩrathiĩ mũno rĩu nwanga views 10,000 hau ũguo rũregere hau no ndona no rũrathiĩ na mbere tondũ rĩngĩ nĩwakora mũthenya mũgima ta rĩngĩ nĩũkuona mũthenya mũgima kũngĩgatũkia nginya hwainĩ ũguo ndakorwo ngĩte views 1,000 nĩ ũranjĩrĩte nĩ ũrarĩ Inooro ũrarĩ Mwĩgangaro ndiarĩ Mwĩgangaro Inooro mũthenya wa on Wednesday nĩ rwĩmbo rũrũ kana nĩ gũkĩmenyeka ũguo mtaani reke njuge Inooro ti ageni kũrĩ niĩ wanaina Inooro ndĩ mũthiangi Inooro nĩ ta mũciĩ nĩthiangaga maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka nĩmahete gĩtĩo na nĩndĩmahete gĩtĩo tondũ wa gũkĩnjĩtaga rĩu rĩ ngwenda wĩre mwĩroreri nĩguo athiĩ athikĩrĩrie rwĩmbo Kĩhiki Gĩtungu rũrĩ mwena wa YouTube tiguo aingĩre harĩa TikTok rwĩmbo rũretwo Kĩhiki Gĩtungu eke challenge nĩguo na agũikĩrie na njikĩrie ndĩrapostĩra andũ status mũndũ eka challenge yaku ndathiĩ ngapostaga no ndingĩkĩhota gũpost ciothe no mũndũ ũrakĩenda gũgĩka agagĩkũikĩria kũhetũkĩra namba yaku nĩguo
eka atiriri tuhe social media handles ciaku mundu ngenda gugukinyira mundu ngenda kwaraniria nawe na namba ya thimu. YouTube njitagwo Shiraka Junior ningĩ maituhagio nĩ rĩtwa Shiraka Junior CIRA space ka Junior o ũguo tu CIRA space ka Junior YouTube ona TikTok noguo Facebook noguo kila handũ hothe wabata Shiraka Junior nĩ ũguo ona no ndĩmahe namba yakwa haha namba yakwa nĩ 0792 861 512 0792 861 512 yo ngĩhũrĩra rĩ ni ngũmenya gũtirĩ mũndũ ũgũkĩmemũkĩra yeni thaa ici ũraina kũ? For now ndirĩ handũ ndĩraina for now ndĩ gũkũ o ũguo andũ-inĩ mtaani na no wende gũkĩheo kanya handũ ũngĩnyitĩrĩra kĩrabu ũngĩnyitĩrĩra ũkĩinage ho niguo igongona rĩothe no wĩine hatirĩ handũ itangĩina igongona rĩothe nĩ ngũina gũtagĩkĩina no mathiko-inĩ nĩkuo ũtangĩgĩthiĩ ũkĩina mũgithi o gũtinagwo ndirĩ ndeciria kaũndũ kau ndũngĩina mũgithi mathiko-inĩ no tũine gospel no me hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya kĩrĩa tũtithiĩte gũkena rĩu by the way tondũ nĩ ũragweta gospel mũno nĩ mũini ũkũ wa gospel wendete? Niĩ mũini wothe wa gospel by the way niĩ I love gospel ciothe no tũrie baba wanyu nĩ pastor? Baba witũ nĩ pastor niĩ ndĩ mũini wa ndaci na hutia rũmwe rwa gospel Jesũ nĩ ngũhenete wewe wakwa ũhoro wa mĩhĩnga nĩwanĩrĩire kũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wathire kũnyenda mbere tondũ nĩ wathire kũnyenda mbere ingĩtũra muoyo ona kana ngue nĩndĩrĩkwendaga na ndigatiga ngĩkuĩra thia gĩtigwo nawe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wathire kũnyenda mbere tondũ nĩ wathire kũnyenda mbere. Tũkĩhinga mũthenya wa ũmũthĩ kĩhiki gĩtungu nĩguo na kanua kĩhiki gĩtungu na kanua marenda party ĩrĩkũ tũmenyane party ĩrĩkũ nĩ ĩrĩkũ ĩra niĩ ona ngwenda ũhutie ibungo igĩrĩ nĩgetha rũrume wega reke ndĩmainĩre atĩ indi ndereba nĩ njũĩ kũhũra rethi ndingĩonio njũĩ gũbanga nginya ngari nene nĩ ĩrĩ mwago ingĩenda switi ya kajambia nĩ ng'ondereire wĩra-inĩ nyendaga kanjĩta dadi ona itarĩ baba wao nyendaga kanjĩta dadi ona itarĩ baba wao ndoigire ngũikara wega cira maica manĩ makwa ndĩgagena nganyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ njohi nĩ ĩgĩaga mwago ndĩna kĩhiki gĩtungu ndĩyo thakame yakwa ndĩceraceraga wega ndĩyo thakame yakwa ndĩceraceraga wega niĩ ndarĩ na kairĩtu kanini ndendete mũno kanjĩkire matharaũ gagĩthiĩ Saudi Arabia ndoyanire na Shirũ kĩhiki kĩarĩ gĩtungu ndaiguire wega hau ndiacokire kwenda njimbi ĩmwe ndaiguire wega hau ndiacokire kwenda njimbi ĩmwe ũhana ũguo. Nĩ njuga nĩ ndakena mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ gũkũ gwa gĩikaro na Wambui oro hamwe na Victoria Waititu kũrĩa ũguo YouTube Shiraka Junior TikTok Shiraka Junior Samido nĩ tũrenda collab ndũngĩtũma gũtũmagĩra ndũmĩrĩri tiga Samido Samido na nĩ tũkũhoyaga wĩra kĩrabu o gĩothe kĩmwe around Thika Road kana kũndũ guothe bata nĩ handũ harainwo rĩ cokera namba yakwa nĩ 0792 861 512 ndĩmere ona ĩno no ndĩkĩmĩhũraga na nĩ ũbundithanagia kũhũra ngita ndingĩremwo mũno nĩ kũbundithia mũndũ tondũ ka experience karĩa ndĩnako kanini rĩ ingĩgaĩra mũndũ nginya agunĩke nako
ndigwiciria nĩ ngũgwetha ũndute kũhũra atirĩ na mbara na ngatho cia mwanya andakena mũno tondũ wa gũkĩnyamũkĩra gũkũ mũciĩ wanyu ũrĩa nĩ mũciĩ wa gĩkeno nĩ tondũ ndagĩkorwo mũgĩkenete twagĩkena hamwe na inyuĩ ndagĩkena mũno ndĩmere mathiĩ YouTube mathima search Shiraka Junior CIRA na merore kĩki gĩtungu ma comment ma like na ma subscribe na ma share nĩgetha ndĩmarehe kĩndũ kĩngĩ kĩgeni na kaimbo kageni by the way ndĩrenda kũmarehera koguo kwĩna upcoming coming soon ndikanika kũmakenia ndĩmenyera keho nĩ ũrekondete ndirekondete tigatha nako no matigĩka atĩ matingĩgakua tondũ ya ndĩraikainĩte matingĩgakua gakwaca tweterere ũkaine tũgagwĩta rita rĩngĩ tiguo tũgakaine hĩndĩ ĩngĩ sawa sawa thengiũ mũno mwĩroreri wa Victoria Waititu oro hamwe na Gĩikaro na Wambui hanyũka kũu mwena wa YouTube ya Shiraka Junior na kuo gũkũ gwa Gĩikaro na Wambui na Victoria Waititu ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe nĩgetha ũgathiaga na mbere na kũmenya marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu behind the camera Victoria Waititu asante